Thank you. Amen. Thank you Mungu. Asante. Apigiwe makofi mazuri. Hallelujah. Ni rafiki yangu sana. Amen. Huyu tumejenga hii kanisa naye kutoka foundation mpaka hapo tumefika. Kwa hivyo nampenda sana, najua pia ananipenda. Amen. Amen. Endo agigwenda matugeithie noko ninguthi ndengenete muno kwa kimekibia sana na ndina rata akwa muno na ako na mafiki wake Saidi ndungata cia Ngai matumishi wa Mungu matucerera wametutembelea mahali hapa na ndimwiraga mugikona hindi ciothe ndacererwo ni mukurino nakwambia wakati tunapotembelewa na watu wa Mungu torunie twanakorwo bara muno nao kwa maana anakuwa anapita sana na watu wengi Uikona mukurino urajerera ukiona marafiki mukurino ambaye mundu ucio ni mukurino ucio ni anyendete huyo mukurino anampenda sana ni wa roho wakwa ni wa roho ya mtakatifu na gwi kundu tungiteitha gwi maundu tungiteithania napiga Yesu makofi mazuri tondu unajua wengi aingĩ nĩ arĩa manyonanagĩrĩria ndĩ hanene wengi ndio walimtazama akiwa bali makanyonanagĩria me kũnene walikuwa wanamuonyesha kidole wakiwa bali na no tũgĩtindĩkanaga lakini wanasukumana pamoja tu no aya nĩ a roho wakwa lakini ana roho mtakatifu wake wa Mungu amen amen ĩtie gaya ama tũcereire ameshabea mwĩ karibu nyũmba-inĩ ya Ngai amen karibu Ngai mũtũgeithie mtusalimie na mahũrĩre irũhĩro wapige makofi mazuri makofi mazuri makofi mazuri amen amen ukai haha karibuni sana sasa kwa chonjo karibu sana lakini matugeithie wacheni watusalimie na wikone mukoina rwimbo rumwe murietikirie mstasibu Bwana uria Ngai akumuteithia Mungu atawasaidia karibuni amen asante thank you so much bishop wachungaji wa kanisa na watu wote wa kanisa hamjambo hatujambo muriaga thini wa mwathani tuko asima katika Yesu muriaga rigi tuko asima vizuri na niĩ ndĩ mwega niĩ na family yakwa ngoro citũ nĩ ikoragwo ciĩrirĩirie mũno makĩria gũcemania na bishop no korwo hinda kĩnjũĩ no nĩ mũĩ kahinda karaihu mwathani aheo goco amen nĩ ndĩmwendete mũno kuma ngoro gĩtina mwathani aheo goco amen no wendo wa Ngai nĩguo tũmĩte tume kũrĩa tumĩte nĩ ũndũ wake mwathani aheo amen ũguo nĩ ndungata ya Ngai nyamũre nĩ Ngai na yonekanĩirwo nĩ mwathani aheo goco amen njĩtagwo Paul Maina Kamau no nyumĩte Thĩka no nĩ haima kĩhĩngĩca kĩa mũcukani niĩ mwene na family yakwa ndigakinye mwathani aheo goco nĩ ndathiũrũrũkio werũ-inĩ no finally ngona kanitha nĩrĩ no ndingĩingĩra mwathani aheo goco ihinda rĩa mũico nyuma haha ũguo ndathiũrũrũka ũguo na ngari nginya nderwo nĩ andũ mũndũ wa Ngai ũrathiĩ kũ ndamwĩra ndĩrenda gũthiĩ kwa ndungata ĩtagwo Maina wa OTC as a bishop anjĩra tiga kũhĩtia njĩra ĩno nĩũgũtwara nginya kũrĩa ũkwenda ĩno ĩ opposite ndahũrĩra opposite ndauga matawa mothe njakie nginya nginyĩrĩre ndungata ya Ngai amen nĩ ũndũ ũcio Ngai amuoyo aomũrathima amen na wendo wanyu nĩ ũhotete mũno makĩria nginya ngaigua no nginya ndĩkinya na nĩ ũndũ ũcio ndikwenda gũte kahinda kanene mũrĩ arathime amen makofi mazuri nĩ ũndũ ũcio ndikwenda kuga maũndũ maingĩ gwĩrwo mũtumia akwa geithanie na nĩgetha macio mangĩ Jehova nĩ ekwĩonania amen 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 amarĩtwa makwa njĩtagwo Wanjirũ Maina na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia amen bishop ithuĩ tũkwendete ũguo amen tukuona TV nĩ mwana gatinda akauga niĩ nyenda gũthiĩ kwa Maina OTC amen ũmũthĩ nĩ akinya nginya hĩndĩ ĩyo tũkũhĩngĩcĩkaga kuga makofi mazuri kwa Yesu OTC lakini finally amefika amen Ngai wa mũrathime mũno na nĩ tũmwendete amen thank you asante Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Samuel Wahome na niko na memory verse. Mathayo 7:7 inasema omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Amen. Makofi mazuri, makofi mazuri. Asante sana andũ a Ngai ona nĩngua ndĩmwendete oro ũguo mũtongoretio nĩ bishop amen na nĩ ũndũ ũcio tũroka nĩ wakwa kuga aki bishop ihinda ti iraihu haleluya makofi mazuri amen na mũtũre wendo-inĩ ũcio wa Jesũ tondũ wendo wa Jesũ nĩ mwega mũno kũrĩ gũkĩra andũ a gũkũ thĩ amen mwathani amũrathime amen amen asante makofi mazuri kwa wageni wapigiwe makofi mazuri na tumeshukuru karibuni tena na tena tunapenda wageni sana amen okay rĩu ngwenda nĩgetha
Tobe tugeithio ne ndugata ya Ngai. Nataka kusalimiwa na mtumishi wa Mungu. Na ndimwendete muno. Nampenda sana. No twikirire rwimbo rwake rumwe hau. Weke nyimbo yake. Ruria Ngai aguteithia. Ile wimbo Mungu atusaidia. Nigetha laini ikorwo njega. Ndio laini ikuwe nzuri. Mwendete Njoroge James? Tunampenda Njoroge James. Mumwendete? Tunampenda sana. Muigua nyimbo ciake? Riu guku ni atucereire. Ako hapa live. Mundu mwega, mtu mzuri. Ndimwendeire, ni mundu wendete Ngai. Anampenda kwa sababu anapenda Mungu. Mundu utari bara. Mtu hana vita. Ni mundu wendete uhoro wa Ngai fiu. Mtu anapenda neno la Mungu sana. Na ukiona mundu mahitania nake, na ukiona mtu mwekosana naye, ni mundu uramucokotha. Ni mtu anamchokosa. Tondu uhoreri wake ti hindi ajia. Maana ubiraka sio. Uturite kuo miaka mingi muno. Amekuwa miaka mrefu na miaka mingi. Koguo my brother Njoroge James, kwa hivyo ndugu yetu ukanigetha ugeithia andu, karibu salimia watu no tuinire rwimbo, na karibu sana wimbo, na Ngai nigukurathima my brother. Akubariki, Mungu akubariki mtumishi. Amen. Amen. Thank you. Amen. Ndakena muno. Amefurahi sana. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ai, kanisa Bwana Yesu asifiwe, tusalimiane hivyo. Usiniambie kwa heri, usiniambie kwa heri, bado niko hapa. Nisalimie hivi. Bas, alafu sasa uangalie ya neighbor, mwambie my neighbor billionaire. Unajua umekaa na you billionaire ama ujui? Amen. Tamuri neke kirato mauhuthie de billionaire. Kwa jia kwa kuamini. Bwana ni ndo wangu etikia. De billionaire. So mwire nisalimie mzuri. Niambie my neighbor billionaire. Habari ya siku ya leo. Muulize umeamkaje? Amekwambia aje? Salama. Then mwambie hii wiki inaingia kesho ni wiki yako. Ni wiki yangu. Katika jina la Yesu. Jumapili tukipatana, mwambie hivi, Jumapili tukipatana utaniambia umepokea neema ya Mungu. Katika jina la Yesu nimekuombea hivyo my neighbor billionaire, pokea katika jina la Yesu. Alafu mpigie makofi mazuri. Amen. Kuanzia siku ya leo ukikaa na jirani yako usikuwa unamwambia habari yako, unamwambia my neighbor billionaire. My bishop, amen. Bishop Maina wa OTC. Unajua nilikataa kusimama kwa wageni sababu mimi si mgeni. Nilikuwa tukifungua kanisa, nilikuwa hapa wakati wa ordination yako, tulikuwa tunapanga na wewe chini ya maji. Nilikuja hapa tukiangalia kiwanja vile mambo itakuwa, na umeniambia siku mingi Njoroge kuja kanisani. Na mimi nakwambia na kutazama nikiwa nyumbani. Amen. Sababu kwanza nitoke pale nilikuwa leo Sunday, nafikiria ndio Sunday ya kwanza kuenda kanisani leo. Na nikasema sababu leo ni Father's Day. Na ninajua wamama wa hii kanisa wanakupenda sana. Nikajua leo lazima wakuletee zawadi. Na nini ile mkego? Nikajua ile zawadi watakuletea, maana mimi nitatoka na kitu kidogo hapo sababu nimekuja kwa baba yangu. Kana kogi. Si ndio? Ndogithiwe baba wanyu umio guthitigwo. So nilijua mama leo wataletea baba askofu zawadi, na mimi nikajua na mimi sababu ni mtoto wake wacha niingia hapo. Na mimi sitatoka hivyo. Kama vile tumekuja nyumbani mwa Mungu, hatutatoka hivyo. Ambia jirani yako hatutatoka hivyo. Amen. Guthitigwo. Kijana hapa amesimama amesema omba utafanya nini? Aisema kwa sauti, omba na utafanya nini? Ubishe na utafanya nini? Tumekuja nyumbani mwa Baba tuombe na tumbishe. Tutatoka na baraka katika jina la Yesu. Ile kitu utaomba asubuhi ya leo utapata. Wale wanaamini wanataka gari utapata next week. Miujiza inaweza fanyika. Wale wanaamini watapata shamba watapata. Wale wanaamini wanataka kuolewa na wengine wanataka kuoana, mtapata katika jina la Yesu. Amen. So mimi nimefurahia Bishop na sitaki kuongea sana. Amen. Hata wewe uliniambia nisiongee sana na nilisikia hivyo. So ningetaka kubariki Mungu kwa wimbo moja. Unataka tuimbe hiyo? Sawa. Si basi tusimame sisi wote tuge turega iyo rogamagia makombi. Maria mbere yaku mothe nimekorogama thiini wa ritwa ria Jesu, na urocio nigukora. Nilikuwa Kameme asubuhi na Ruse wa Gujiri na akaniambia nikusalimie sababu nimemwambia na nilikuwa nakuja hapa. So pokea salamu za Ruse wa Gujiri. Amen. Haya twende DJ. Haya pigia Yesu makofi pole pole. Hallelujah. Oh. Mbere ya kuge koretwo gikiega nakyo kirekerero kiragithuka
nitemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku tuge ithuothe ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kũhoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Haya tũine tuge rĩngĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. haya pigia Yesu makofi hivyo twende hivyo hũrĩra Mwathani ũrĩhe wega ũguo one ũguo one ũguo one ũguo ĩra ũcio ũngĩ tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi gũkĩmiuma ng'aragu Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi gũkĩmiuma ng'aragu ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa nĩkĩo aya tokeire rĩa mũico wĩhiũria ũguo wĩhiũria ũguo nĩtũikarĩte haha mĩaka mĩingĩ ona gĩa kũrĩa nakĩo tũtikĩrĩ ona gĩa kũnyua nakĩo tũtikĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩguo tũtigakue Ngai twĩkĩre mũrurumo rũcitũ ciaigua ikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo rũcitũ ciaigua ikĩinaine tũrabatara matharaita manene wonanio rĩa we wĩ hinya mũingĩ nĩamuwe wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene Ngai twĩkĩre mũrurumo rũcitũ ciaigua ikĩinaine Ngai twĩkĩre
ikeinaine. Hapo cheza kidogo, twende hivyo. Chekere morurumo munene. Nitumenyete aria witogoreirie, gutire hindi ona imwe magakihotwo, twagikuhoya muruthi wa Juda tutongorie, tucito ciothe Ngai twekere morurumo, tucito cia igua ikeinaine, Ngai twekere morurumo, tucito cia igua ikeinaine. Nitwarega gwitanagio na kieha, tuninire ruo na mitangiko, acio monaga kaĩ watũtigire, makiumbũre ũhoro wa wĩira wa Ngai twekere morurumo, cito cia igua ikeinaine, Ngai twekere morurumo, cito cia igua ikeinaine. Haya, twende. Cheza kidogo wewe. Turafatara matharaita manene, wonanie ũrĩa wewe hinya mũingĩ, nĩamuwe wanarũgamia riũa, kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara. Ngai twekere morurumo, tucito cia igua ikeinaine, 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 Ngai twekere. Piga makofi twende. Hallelujah. God bless you. Amen. Salimia wa neighbor billionaire, mwambie my neighbor billionaire. Muretho ciakwa cikuigua mururumo, ukite na hinya muingi, no kura ikura, na ni ndigwatira kiria batarite kwigwatira thiini wa ritwa ria Yesu. Mungu awabariki sana. Asante sana Bishop. Asante. Thank you. Ngai arokurathima nĩ tondũ wa nyĩmbo njega na ciugo njega waragia cia Ngai. Ngai arotũrakũrathimĩte. Semeni amen. Amen. Igua nderega gũthiĩ kanitha na gũkũ nĩ kwa Ngai, Hapa ni kwa Mungu. tondũ nĩoka Kwa maana amekuja. gũkũ kũhana ũguo Hapa kuna kwa hivyo. na wĩ karibu. Na karibu sana. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Wĩ karibu. Na ũngĩiguithĩka nĩ ũgũka tũtungate hamwe rĩ, Na ukiona mwerei karibu. uko karibu sana. Mwerei karibu. Karibu sana. Eni. Etiguo. Ni vizuri. Nĩ twĩrĩ mwene kũgĩaga makũmbĩ Tunajua wakati mwingine kuna kuwa dhoruba. na magathingithia andũ mũno, Inatikisa watu wa sana. no nĩ twoiga tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia kĩ Lakini tunasema rĩu makũmbĩ mothe ma ũru meke atĩa mambo yote mwisho ina marũgame. Amen. kwa jina la Yesu. Amen. Ni kwamba kũina. Asanti. Amen. Rĩu ngwenda nĩ tondũ wa mathaa na mahinda Kwa sababu ya wakati na nyakati. gwario ciugo nini Nena neno chache nĩgetha raini ĩyo ĩkorwo ĩ clear. ndio wakati line ikuwe sawa. Amen. Amen. Ngwenda kwaria ciugo ciratwarana na rwĩmbo rũu. Kusema neno Nyambe ngwete ciugo matemo ma mohoro. neno inalingana na ile wimbo. Bwana Yesu asifiwe.